nĩ mbica ĩrĩa ĩratũtũnga thoko-inĩ itiganĩte kũrĩa ũingĩ wa irio ũroneka gũkorwo ũcokereirie na njĩra nene, ũũ arĩ kumana na magetha kũingĩha mĩgũnda-inĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ũndũ ũyũ ũkoneka kũnyita mbaru riboti ya mũthenya wa ira ya rũhonge rwa ndari rwa KNBS ĩrĩa yonanĩtie atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩgwĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana rĩrĩa rĩ ithũmũra inene kũrĩ ya Kenya. Mbembe irataragwo nginya 3 ciringi 60. Rĩu nĩ hatarĩrwo nginya mbembe 3 ciringi 25. Na mbembe nĩ ikũrĩte no kahinda kanini tu mũtu tũgũre 80. Harĩ indo iria gwĩte thogora nĩ hamwe na waru, nyanya, karati, minji, mboga na mĩthemba mĩingĩ ya nyeni. Gũkũ thogora wa itũngũrũ kĩambatĩra. Tũtathũkũma na nĩcio ici ci haha itironekaga. Thũkũma na spinach rĩu tũtiraga. Andũ nĩ maheire mũno gĩtũngũrũ-inĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩmaga rĩ mararĩmaga gĩtũngũrũ hĩndĩ ĩyo kĩrarĩ na raithi rĩ marendagia kĩragũragwo ciringi 20 25 nginya ciringi 15. Rĩu nona mũrĩmi no nginya ecirie. Lucy Wangui na Lucy Wairimu nĩ endi ya minji thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi arĩa maratũcorera mbica ya ũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩtariĩ ũkĩringithanio na hau kabere. Indo ta minji rĩ nĩkĩgwĩte thogora green peas tondũ tũrendagia kilo 1 kilo tũrendagia ciringi 240. Thaa ici nĩ ĩgwĩte tũrendagia kilo ciringi 70 60. Minji thaa ici rĩ irauma mau kana ikauma na gũkũ Kĩnarĩ. Wairimu agatarĩria atĩ hau kabere thogora wa minji nĩ ũratindĩkĩrĩria agũri aingĩ gũteanĩria ũgũri wacio, ũndũ rĩu ũcenjetie na njĩra nene kũrĩa rĩu minji ironeka na njĩra hũthũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩringithanio na hau kabere rĩrĩa minji iragũragwo kuma bũrũri wa Tanzania. Kũnia rĩraumaga 10,000 na kĩndũ so kiro ĩmwe raumaga kiro ciringi 600. Koguo nĩ irakoragwo na ũritũ mũno kwendia. Ona indo ingĩ cia thoko ikonania mbica ota ĩno ĩrĩ Mũkenya akĩgwetwo gũkorwo arĩ we ũragunĩka. Thaburia nĩ tũgũtiga gwĩkĩra mũtwe tondũ ona wathiũrũrũka ngona mbica iria iroka kuma kũndũ na kũndũ. Mbembe ĩhandĩtwo biũ na ĩkĩrĩte 2 3. Gũkũ maica thoko me sawa. Maica nginya thũkũma gũkũ nĩ kwĩremia. Kila kitu gĩ sawa, kĩndũ kĩna challenge hanini no gĩtũngũrũ. Mboco ĩrĩa raumaga 16 rĩu raumaga 8,000. Mbembe raumaga 7,000 rĩu raumaga 5,000. Thoko-inĩ ya Nyeri Open ya maũndũ no ta maya gũkũ agũri makĩgangana na mathogora mahũre ithanwa na ikĩro inene gũkĩringithanio na thikũ nini hĩtũku. Waru nao ndĩrakĩrĩ na goro ndĩrakiuma baketi 2,400 na 300. Rĩu ndagĩka ĩno waru irauma ciringi 500. Kwa mũhiano nyanya ikoneka gũkorwo arĩ cio igwĩte thogora mũno kũrĩa kiro ya nyanya rendio nginyagia ciringi 20. Gĩthandũkũ tũrendia 1,000 ta gĩkĩ, kilo 1 tũrendia kĩbaũ, mboga irauma ta ciringi 15. Ona kũrĩ ũguo kĩrĩro kĩnene nĩ kĩa mathogora ma maguta ma betũrũ na ndithũrũ kũrĩa maguta maya makoretwo makĩongerereka na njĩra nene, rĩu onjoria makĩruta mũkana wa mathogora ma irio gũcoka igũrũ harĩa mararĩ kũngĩkinyĩra maguta matikũgũithia thogora. Indo ciothe cikuo irio nĩ ikũrĩte thĩna tu nĩ maguta. Korwo thirikari yahota gũtũtare mũcira hanini tu maguta marĩa magwe kĩrĩa gĩothe no kũgwa kĩgwaga. Kũringana na namba nene ya Kenya, rĩu ngarama ya mũtũrĩre yathio ĩgwĩte ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa irio ũgĩthiĩ thĩ, rĩu makĩũria thirikari kũhĩmbĩria makinya matiganĩte nĩguo kũgũithia thogora wa maguta. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma thoko ya Wakulima kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.